Amwe a arĩa marahĩtahĩtanĩra iturwa na tigiti kĩũmbe makinyanĩire matua maya thutha wa kwaga kũiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani, makiuga nĩ makungirio wara. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire thiĩ independent nĩ kuona ndonire maũndũ ma ciama kana ma thuti, mũingĩ ndũteithĩkaga. Mũico mũico andũ ma blame ga thuti, tondũ nayo thuti ĩno yaga gũkinyĩrĩka mwananchi ũrĩa wakũheire kura ndonaga services. Rita rĩrĩ nĩ tũcenjetie Kenya, twenda mũndũ andũ mathure mũndũ no ti kĩama, mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, mũndũ wendete andũ na ngoro yake, mũndũ ũkũrutĩra mũingĩ wa Laikipia wĩra. Nĩkĩo niĩ ndonire na ngĩtua itua o last year ngũthiĩ kũrũgama ta mũndũ kĩũmbe. Ndarora mbeca iria ciama irabatara nĩgetha mũndũ atuĩke candidate, ngĩona icio mbeca ndingĩhota. Wa kerĩ, ngĩona nĩ wega mũndũ gũkorwo na freedom yake, tondũ rĩmwe wĩ thĩinĩ wa ciama decisions imwe ndũrĩ na control yacio. Gũkĩrĩ ũguo, kwĩna arĩa matuĩte itua rĩa kũrũgama ta andũ kĩũmbe kuma o kĩambĩrĩria-inĩ, amwe nao makĩremwo nĩ gũcokanĩrĩria mbeca cia wĩyandĩkithia iria cietagio nĩ ciama. 13th of May tũra expect IEBC ĩkorwo ĩgĩka gazettement na nĩgetha tũgĩthiĩ process ya signatures. Andũ nĩ makinyĩte kĩwango gĩa kũmenya atĩ party ndĩrutaga wĩra, nĩ mũndũ individual ũrutaga wĩra. Koguo niĩ ndĩrona hena any issue, bora nĩ kwĩneana nĩgetha members a public athurani magĩũka mweri 9 magũkore wĩ ballot paper-inĩ. Ingĩenda mũingĩ ũtũrore kĩũmũndũ, niĩ ndĩ mbari makandora kũrĩa nyumĩte, ũrĩa njĩkaga na ũrĩa ngoretwo ngĩmekĩra, nĩguo mahe kura kũringana na wĩra ũrĩa ndanamarutĩra. Ihinda rĩrĩ mũndũ ndakarore kĩama o gĩothe, no ũrore mũndũ, mũndũ ũngĩkinyĩra na mũndũ ũngĩgũteithia. Amwe a arĩa mahotanire iturwa na tigiti kĩũmbe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩ hamwe na mũmbunge wa Thika Wainaina wa Jango, mũmbunge wa Igembe South Paul Mwirigi na seneta wa Kirinyaga Charles Kĩbirũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.